guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni rĩa mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani arogocwo. Poleni sana nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira na no tũgũgĩthomete kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo tugaga kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Kĩrĩa kĩna thĩna ti ithuĩ nĩ Safaricom, tondũ nĩyo service provider aitũ, na tondũ no tũrararamia wĩra ũyũ, kwĩna configurations irathiĩ na mbere mwena-inĩ wa Pang na mwena-inĩ wa Safaricom na mwena-inĩ wa gũkũ gwitũ, so ũguo nĩo mara interact, nĩkĩo irathiĩ kagwo rĩmwe tondũ tũra-communicate na andũ arĩa me Pang na andũ arĩa me Safaricom na gũkũ, nĩgetha maũndũ mothe ma-stabilize. Ũguo ihinda rĩa gũthĩnĩka no inyinyi, na wona ĩgĩthiũrũrũka nĩ tũrakena mũgĩtwĩra, tondũ nĩ tũrahota kũheana riboti ĩrĩa yagĩrĩire. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩkie, na nĩgetha tũtigĩre technical team ĩthiĩ na mbere tuone harĩa megũkinyia, na internet nĩ kuoneka maũndũ mothe nĩ megũka wega, tondũ no tũrageria gwĩciria ũrĩa tũngĩararamia kĩoneki gĩkĩ, na nĩgetha tũgĩcenjie kuma level-inĩ no gũthiĩ nĩwengĩ namenya gwĩtũgaya tũtuĩkangaga, twatuĩkanga-rĩ tũngĩkanyitithanio rĩ ũndũ wothe no ũrĩ thogora waguo. Kei tũhoe. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici aya makirĩrĩria na meterera na menda kũigua nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na tondũ no matũmĩte wĩra ũyũ ũkinye haha. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, marĩithia rĩwe no mamenyerere. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũrĩkie hamwe ithuothe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai
nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Reke team technical team igerie kũwork ũhoro-inĩ ũcio na igerie kũruta wĩra ũcio, na nigetha tũrore ũrĩa wĩra ũcio gũikara na ũrĩa kũhana, na nĩ gũtherema tũratherema, ti kũgwa tũragwa, na ti gũthira tũrathira, nĩ gũkĩra tũrokĩra, nĩ hĩndĩ tũkũhunjia mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ gũkirĩrĩria na gweterera. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe matũma message makĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ atĩa kũhana, na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu. God bless you. Arĩkia kwambwo atũmwo